nĩ tũrathiĩ tũkĩaragĩria andũ arĩa marigainie na rũĩ matige gũtema mĩtĩ. Ayuthi a Nanyuki maugĩte moete ikinya rĩrĩ nĩguo gũtheria maĩ ma rũĩ rwa Nanyuki rũrĩa rũheaga aingĩ a aikari a matũra ma Rikie, Mũkĩma na Ndurukuma maĩ. Rĩu tũraria na DCC na arauga nĩ akũnyitĩra ũhoro ũcio mũkono nĩkĩo ũrona ithuothe tũrĩ haha nĩgetha rũĩ rũrũ rũcere andũ arĩa mena kũrĩa kĩanda kũrĩa gwĩtwo Mũkĩma na andũ arĩa me mĩena ya kĩanda mone maĩ matheru o ta ũrĩa constitution yugĩte andũ maheo maĩ matheru in adequate quantities. Aikari a matũra maya marĩ kĩanda nĩo makoretwo magĩthĩnĩka na kũnyua maĩ ma gĩko thutha wa andũ amwe gũtua rũĩ rwa Nanyuki kĩara gĩa gũte gĩko kĩao. Tunaposafisha huu mto, lengo letu ni kubwa, ni kwamba maji yakifika chini wale watu watatumia kuchota kwa mto kwenda kuosha, isiwe ni maji machafu tena. Nĩguo gũkorwo gũgĩteithĩrĩria mũno aikari arĩa maikaraga kĩanda wa rũĩ rũrũ, mũno mũno aikari a gũkũ Mũkĩma. Rũĩ rũrũ tũire na gĩko kĩingĩ mũno na ũmũthĩ nĩtũraũtheria nĩgetha tuone maĩ matheru. Mĩhang'o ya gũtheria rũĩ rũrũ ĩgũtabanio ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte gũgĩtuĩka harĩa rũthũkĩtio mũno nĩ harĩa rũtuĩkanĩirie itũra rĩa Rikie. Tutakuwa tukifanya usafi wa town centers na tumemaliza. Sasa tunataka, kwa sababu tumetoka kwa mtaa huko msafi, na mto pia uwe msafi. Munini wa komishona ya Laikipia ya irathĩro nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩikia gĩko rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nanyuki. Mtu yoyote atakayepatikana ameachilia sewage ingie kwa maji, tutaweza kumshika na pia kumchukulia hatua kulingana na sheria. Rĩu aikari a matũra ma Ndurukuma na Mũkĩma matigũkorwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kĩa maĩ. Namo maĩ ma rũĩ rwa Nanyuki nĩ marĩthereraga matakũhĩngwo nĩ mahuti kana gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.